نيجا دوني توسو كيراليا دي نواتا فارلا ايوري جيتاني موكارو وكو كواجة تا تي في ورادي نابر ناغوتو واريليا وكيوريا داكتاري ناومي موكو هيكو ما Gertrude Children's Hospital شيوريا ناتو وكرو توكي شيهو وكيرا نوا جيكورو نهيدو وانيتا نانا يبي مدني ومو دي تونا داكتاري ناومي توكيراليا دينا وانيو مونيا مونو مونو ديني واسيا نكانا وريو نيتا غاسيا نداكتاري نيودو واسيا وانيتا نانا يدويري توليريكانيا نيهيانيا داليري ليا مودو اجمينيا اتي موانا kana mudu sio munini ena dina wa pneumonia. Pneumonia haria tukugete ni infection ya affectaga mahuri. Mm-hmm. Na yuka na jira nyingi muno. Tukugete kuhaya. Mm-hmm. Tuko rugari mwigi uga kira mwere. Mm-hmm. Tuko adhina wagi dhuri uka igua mwanane aluta dhauti ataluta ya kihuhia. Mm-hmm. Uka igua mwanane alire muno ni are mironi kuoga muno tuwa na toto tuwa rukege. Mm-hmm. Na nige ruoro wa githuri mundu ri ugire ni atone githuri agikorora ni atone githuri akihuhia okay riu nitwoka na dalili sio sio the kana ni dare he mwana ena dalili sio wewe data dagitari nitu gwetire hala tukiambiriria mwana ni hinya hihi ukoro kimenya niki kiramutura kumurora tu kana kurora uria ara behave kana mitugere nayo mwikaga atia hihi makiria gutigirira ni mwamenya fio fio mwana uyu ni pneumonia kage muno mwana ikureho thibitari tudago kana muciari muciari uyikaraga na mwana uyu to muciari uyikaraga na mwana uyu ri ni uto ukuhota gutwira uri mwana akoro twagithi nitha daitari uri mwana uyu ndarakorora kana ndarakorora ni kota kuonde arakorora hindi ciothe kana rushini hwaini kana utuko kana aruta thauti atarutaga muno tikta tumitaga history uri amuri moyo wajetie no rio thiete na mbere na aria tukinyirite na nikigia ituma mayo ke thibitari umuthi na tira okay eh mitoita ona hau hari ona gitumi eh tokore ira dakire no rugari no muthi rugari ni ukire eh ona atiri acha mono yo ri ndigo ikara nake ndigo koma nake umuthi kende mutare kwi murigitani ko ndigo thiana ni kuri gitumi muciari kurehe mwana thibitari na ni wega muno kumenya gitumi kiu to itumi kiu no gikwira kana mwana uyu ni mwihere muno kana mwana uyu uguthi na mbere atia kugo kumenya uria muri mucio uthiite na mbere ni kindu kia hinya muno kwamba kuria ciuricio tukoria muciari na kia muciari to akauda utwira uria uhoro ugikiro to ugithi na mbere ninge guthima kon dero mwana ni akorora ri no mwaka ngigithime githuri etha menyo mwana ara ikorora githuri kihana athia thauti cio ara uta kihihia ciroma githurine kana ciroma githurine wai tumira kindu tugita tu twedete muno gukiga ha ngingo ine twita stethoscope na icio ni twi ni kindu kimwe kihahuraga mwana muno muno kaingi muno no ngitu ungi mwini aturi mboha nini hau ri kana muria twira nini hau ri ni ku relax no ka uta uthima ithuri kiu kuona nyimbo ni muinaga nyimbo ni ukuina ungi akinya fiu mwana uyu agu trust kana amenye fiu fiu dagitari ni mwega kwanja maigua dagitari makaigua cindano kuguo no nginya huthire njira nyingi fi gukinyira mwana uyu na ukine ni wa muthima e no makotume njira nyingi muno to mwana uyu ningi arira muno ri ndukuigwa githuri wega muno kore da akoro amenyete ni kumuthima na ndu ina cindano kana ndu titha icio ra mutheca okorwo ni gukorwo ukimutheca nigetha ikorwo ena trust nawe ati ni tino ikare umuthime na ni gwitikia ni gwitikia kuyage kurare amarega afi gwitikia na no mwako gigathime riu ka mwekaga tena no guthimo guthimo ria kahana arira muno ri no guthimo guthima to githuri eki ri ne mushaini arehire githuri eki thibitari no mwako githikiririe kuigore kihana nema idege to thimaga ri ni oxygen tugire tukiajiriria ati pneumonia ya affectaga mahuri na mahuri wera wao munene makiria ni to ni kuya oxygen kumarire na rira mundu arakihihia kuona ntugithima oxygen iragecerati amwire oxygen ni jigai kana oxygen ni githiete thi kai kiriha kuona kiu ni githimi kigetweka thibitari ko belete mundu daitari aikarite na muciari na gathima mwana akiuma hau ni akorwa amenyete kana ni nimiona kana ni murimu kana ni murimu ge to no yakuririkana ni jeito manao ni araha ni jeito manao ni arahia na ihenya ni jeito manao ni ara remo nginya ni kwaria ni uria a remino ni kuhia ndathi maithuri gikindaigwa kwida twitaga kwi kithoma thomete au ithikiriria githuri kakiwa ithuri gikikina inegene itafate gukorwo kuo githuri gikikina ikorwo gifate gitafate gukorwo gikuo ithuri gikini kina kuhwizke utu mudu arakigwa
mushere akiwa ukaiwa ginyage githuri ni theini kwaithikiria githuri ni wakimenya uria githui guke kihana okay na nigukoragwo hihi mathina mangi ni ugwetire homa ni undu umwe na nikuri hihi mathina mangi mangiuka makorwo makiria na dalili iria ciina pneumonia ri hihi ni ciathie kuhanana na thina ungi mutigithukanagia ati mathina macio na maundu na pneumonia munone history na nige ihidari ya mwana okorwo tonaga thina kau ta juge pneumonia ni athiku thiku igiri thiku ithatu aiko ni thina uraka tugeta mweri uguo ri tikaige ukorwo e pneumonia unless ni pneumonia ta hero digest fatire kana pneumonia modekarina no mwana mushi iki ikia kuhona wega kana mudu agithi chemist akigura dawa study nile muri moyo fio no kuhorereria shahorereria na shikihune shikehubira muri moyo shutia unini le fio ku acho ni omwe gukaka ingi no ninge kwina mirimu ingi itakorogo pneumonia na thige ni uika test imwe nigetha kamenya kani ni mwana ka pneumonia nigo umwe wa kugweta ha ni ta TB to TB na no yoketa pneumonia okay na nige TB re ni infection o ya mahuri if sababisha go ni germs to itaga TB okay ya tene muri mu munene ni wiriria to igwa TB ginya re mundu arago ru na ndoga ikaranie na mundu ucio ginya to kaha ho kare u riria wa igwa TB ona mu TB mati menyaga ni kuga ati ndagitari reke twarie ma TB irogamirire bacteria to tuberculosis na bacteria sho tuberculosis yakinya githuri ni ri chikosaga ka pneumonia na pneumonia yo ni otukora twitetere twa specifically tumeta pulmonary TB okay not yatene murimo nge na kyo tuga TB na tiba toro ni bacteria itago tuberculosis na idawa shake na imeni naga wega muno okay kugona TB no aina ya murimo wa mahuri wa mahuri eh ko pneumonia no they get TB no yoketa pneumonia kyajiriria ko mundu no ende we ka chest x-ray kana bisha githuri ithonekana ni kana TB kana pneumonia kurigana uri ukimwerezete uri mushari akugete mwana ikoroto agithina mbere daitani ekumenya chiko ekone muri muthiete kaida karaihu ri mundu ne kwenda kumenya ka kwina maundu mangi mena thina kana kwina maundu mangi matai na thina ninge muri mungi wi hananagia muno na nani monia ni asthma okay tu asthma ri muri mu wa muthenya umwe niguo asthma ni muri mu ukaga kaingi na ninge asthma ni corona kidu tutaga allergy ugo kugete uhoro wa allergy ha ubere tu adwara makoro kaingi na asthma ni adu makoro wonaga thina ka allergy ka karege dogo kana rukungu kanona nyau nyumba maguoya manyau nyumba kwa maundu tamasho maundu tamasho makarehe allergy na makarehe na asthma kidu kigiona kigi hana ni muno na asthma ni adu are akuru kwa adu akuru makorogo na murimo twitaga COPD ucio ri ni thina wa utumira dogo kaige kana maundu tamacio mahuri makoro manyitete manyitanite hanini ko adwa koro hanini thaige ni kwenda kumenya kana ni murimo ucio kana ninge ni nimone todona adwa koro ni makinita goni ni nimone ona ukaige muno okay kugwo no kifaru ona hari inyu gutigirira ni mwamenya muguthondeka murimo uriku na riria muhakikisha ni pneumonia mukinyaga makinya mariku to ni joy hari mundu muciororia hihi ingikoro ni ndamenya kana dalili ici ta homa mundu athiaga oro hau nduka ile ya hakuhe nake akagora hihi dawa ya homa dawa ya urugari ciekuo ni twakinya ni twoka thibitari hari undu muthondekaga mundu uyu na pneumonia mundu na pneumonia daitari arorete nakona ni pneumonia arorete kumenya murimo uyu uthiete na mbere atia na hota guthima mwana uyu akuma mutwe nginya maguru githuri nda nigatha tonona mushangi kwira mwana ni arakorora ri nda no ikoro akiharwo to mwaka mwana uke na murimo umwe kwa mundu agithimaga mwire wothe nigatha nigatha ona umenyete githina wi mahurini ri uka make sure ona dadiri na thina kana mutwe ndo ni na thina kana matu kana ona mumero nduri na thina ko uthimite mwana uyu nokwa na mwana fio ena pneumonia pneumonia muno kaingi muno andu arĩa mena pneumonia aingĩ mainũka tũkamahe ndawa cia pneumonia okay na kaba ũrĩa tugire mbere atĩ ĩrĩhagwo nĩ germs germs cigĩkoci cia bacteria germs cigĩkoci cia virus germs cia bacteria nĩ kũrĩ ndawa twĩtaga antibiotics kwoguo nĩ kũheo antibiotics na ũgekerwo ici ithĩ tũmĩre thikũ ithatũ thikũ ithano thikũ mũgwanja gũkĩringana na ĩrĩa ndagĩtarĩ ũkuona nĩ kĩagĩrĩire mwana ũyũ
daita ni ukota uwezi manake menye ni antibiotic ili kujega na mwanoyo. Mm-hmm. Kwa isho, kwe ashio, aigeni mainu kamushi na utuka mehedawa. Aika umanae na ruori, mm-hmm. ruwa kuhihia. Ya tukigire kwa momba ugame na ruo githurini mm-hmm. kana una ikorwa ni araigwa ruo acio ni tugio tukongerera dawa cia ruo yetha na ma ruo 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 ikuruke akihote ku kuhihia wega tari na ruo ni ma ona ringi ni gukora riria mwiri kiga kimweke na thina kuringana na dagitari ere ndehete ha no ndirathi ngimenyaga maundu maya riria kiga kimweke na thina kiu kingi ona kio ringi ni gituika affected ugakora ringi kuhaya kuria ni kuramuriithia mutwe eh kugo noho dawa yako ya ruo yukagira yau noho dawa ya ruo yukagira mm-hmm. aria makoma thibitari mm-hmm. ni aria mahuri marwarite nginya mathakare mwo kuruta wira fiu ukona oxygen dirakinya kuria fati gukorwo yikinya uria gufati gukorwo ukona kindu twita oxygen saturation ni gikurukire gukira uria fati gukorwo kiri acio matiko ino kamushi acio ni mekoma thibitari ni mekoma thibitari netha nginya magikeo kindu twita oxygen iteithiririe ririkana thina ti ati thina ni mahuri mena thina wa transport oxygen ino kwa mihe in wamuhe mwana nyigire ona hota kwa o kanini ri mm-hmm. wamihe nini ne ko yakaige ige ukira mm-hmm. iria ri thiere ini guka mahe oxygen getha o tukemahe antibiotics na madawa maigire magire nigetha mahuri mama kihoneri mm-hmm. no na mahe oxygen tondu thina wa oxygen ukoro ithi timwega na mwiri ugo no gutuma mwana no are mo nginya gwika maundu mangi mm-hmm. na tiwega wina gathina cakauta mwiri ini okay pneumonia wa haya na dalili kaige andu macietigirite uhoro wa kuhaya ingeigwa mundu wa haya ona ringi muri handuini kana hihi muikaranetie na mundu uguo ona kana mwana ucio uigwe ka haya mundu anjegia gwithema hanini pneumonia ni gwatanagio mwere ndi gwatanagio mhm matugire jams cicie rera ini riria tukarite ha nawe riria urahuhihia na riria ni ndira hihia eko ha hena ka jams ri uhihie na nie hihie ri gotire wa gwatioge gotire wa gwatioge no ibere ne twanyito no ibere twanyito ne mura ne muri mosho wa pneumonia koshkoshi rera ini na iko mudu mena pneumonia o akihia na akihia jare jamsi jona ashokye ke rera ini ko tiko gwatania kwa kugwatena kunyitana no ni uri aturahihio rera rimwe hau ne twata gukwo ni undu wa mwenye muno tondu kaingi andu mwega ni kugwatania no ni twakinyitana njira njega Begu wetete kana hale tuke birigi ni utu wete hili horoa kuigirira mwana gata baya ni kaheuka ni kahiyo. Bebe ya urugari wa iguru. Kahiyo. Tika hiyo fiyo ka warm. Eo ni jire mwe ya kutagikira madhena maya kana dalili sisi ya pneumonia. Kuro do musiali eha umusi ya ratu inore la ageka. We moshie wena mwana amuraru pneumonia. Mm-hmm. Kedo geota weka moshie. Aiko urugari ni wege hile muno. Mm-hmm. Gata baya warm water. Mm-hmm. Temperature as in o mai maria uragitumira ti mahehu na ti mahiu meha ugataga tini ataba ugakaiga ugaka kake uka ugataba yako ukena mai macio ri wakimuhutia mwana mwiri wothe nigetha urugari ucio ugikuruke no ningire ti wiki ogwo arafu wikare na mwana ucio mucie ni wiki ogwo ugetagirira mundu uria ukagutwa thibitari kana ugibangaga uria ugukinya thibitari okay hari njira ingitiga kugeria kuguithaguithia urugari no guthaguithia urugari tondu kuhaya utio ndungikakorwo kuhaya na kana mwana riu akiringike riu ke mwana akiringika ri riu geke first aid ya mwana kuringika no akihaya kana akihihia na ihenya ri gutie mushari uti maundu maingi akihota wika mucie no mwaka mwana yakinye thibitari nigetha kiote gutangikirwo e thibitari okay mwiruri no turathi na mbere na gutauko makiria ciigi thina wa pneumonia ririkana tafare ya urigitani mukaruira kuhe kanya ukaranaria na dagitari thina uria tokorwo tukiaririria ukorie kiuria kiege maine icio ciothe ni wagikorwo gitaririo dalili wanakorwo no mwana ukoretwo akirwo mathina macio mothe kana ena dalili icio ciothe na hii dali arerwo ni pneumonia hihi dagitari ha no ugikorwo ukiuria kiuria giaku na niko itukira 0701 171717 na torolete kungethera ciuria ciaku no ndagitari kamwira tuingirire ciuria iria ndiraigua o cikeingira ndioro haha ni atia tungigirereria twi mucii kunyitwo hihi ni jams iria cingirire mahuri-ini maria mahithe ciakorwo ikirere thina wa pneumonia hau ni handu hega muno tondu kiu nikio tungihota wika twi mucii kana twita community kana twi andu maikaranagia hamwe nigetha
Shana shito shigage kunyitwa ni pneumonia kaige. Ta uria tugire pneumonia area raini. Ko ni hinya muno ku kugate mwana wakwa egutira nyumba no ahiagerera ya nyumba no na dakauma na hauja. Ya daka kinyita pneumonia. Riu ri one jiremwe ya fata muno ni janjo. Okay, janjo. Thikwe shi thirikari neanaga janjo. Niguo. Ya pneumonia ne ajiririe miaka mithiru migana na mithiru na riu ni mayago chajo maita matatu mathia wiki ya gatandatu wiki ya ikumbi na wiki ya ikumi na kana maka kiheo chajo ya pneumonia na chajo ya pneumonia ni tethetie muno kurehe infection ishi ya pneumonia thi ona ntoro na ona admissions ada mara marenda oxygen ma koma thibitari ni nabayo ni rathi ikurukite thi tutamia kayo yare hau kafere ini mudo iwa left miena shio miena yothe hena mudo rakwa ni hena kanaka rakwa ni pneumonia hena mwana urorete mono ni pneumonia no thi kwishi ri pneumonia ni ikurukite thi ona maru arari matiraro ara muno ko ukoma thibitari mararwa ra hanini ndakoro iregikiro kiria kiuru fiu yes ndakoro ikiro kiria kiuru no makro no maheo dana makino kamucie na magiuka kinini kororo kana makionire kana gora githiri atia no jajo iyo ni afata muno ko mushariye ko mushe we na mwana munini jajo no mwaka mwana aitwaro nigetha thi jajo ciake uri athibitari uri athirikari kiugite meri wa wiki thathatu wiki 10 na wiki 14 nigetha kiheo jajo na hari ukuria hihi jajo no yoneka Gertrude kana iginya madhibitari hihi madhirikari jajo no e madhibitari ne mothe madhirikari uti thibitari guku ya thirikari kana ona health center kana thibitari one kweni ni muno hari hakwe na mudo itaheanaga chajo na chajo ishi shikorogo shi free. Okay. Uti mudo orihagira chajo shikoro thirikari ni heanite chajo. Okay. Na hau tugagicokeria thirikari ngatho. Niguo. Na nitwagithie mwana uyu nindamutwarire janjo kuma wiki icio watariria. No ona kurakura kanini kana ona atagiete muno no anyitwo ni ndaririe na nioka wanjira ni pneumonia. Niki giakorwo gikire ni ati ngirekete kugirireria hihi. Jira igisha kuigiria pneumonia wani kirea withaba moko. Tuga hand hygiene. Methabire miega ya moko ni reduce infection shothe. Shothe to pneumonia tu ginya kuharwo kuhaya shothe ni reduce infection shothe muno na degree jega muno. Ko ni wega andu kumenyeria kwimenyeria gwithabaga moko kaingi kaingi. Okay. Kiuma kuria fata. Wage makiruga ukiuma handu ona etha bama kaingi muno no aitethia muno ririkana no ithe tuku wa jams ici kuma handu hamwe nginya handu hangi wa the supermarket wa kururia troli iyo watiga jams wa kororera moko ugatiga hau mundu ngi wo koko ya troli iyo kanita na dokio ya sabiete to abe kura troli nigetha ati umekue wa kwa troli iyo wa kwa jams ici ciothe wakinya mushie kaiwa nuraja kuhaya ko jamsi tochikuaga na jira ciothe no igirire matatu hando ni unyiteririo kiingira no tieo ne anire no tieo ne anire wasokerio maciringi wasokerio maciringi mundu ni arakororete arakororera maciringi mundu maciothe basho modere hato gigita na macio ni withamba moko kaingi todo no yokuruta cio hando ucitware hando hagi nigetha urigiriria gutu utido itwara jamsi ci hando hagi na hangiri withamba moko kaingi na kaingi muno nige tugani mone ni uka muno mahinda maheho okay no ni uka muno mahinda maheho todo riri tuhingire dirisha ciothe tirenda yo ingire nyumba honi ingire yayo ni ingire nyumba mwahinga madirisha mothe ko na riera riri nyumba ri ritira security ri rifate gukora security no rio muracenjania muracenjania jams kuma mundu umwe nginya mundu urio ngi kuma ngi kinya urio ngi pneumonia no gucera agicera tondu riu jams icio cio the mukuiya uria mwiri wake mwega ri the gukigia pneumonia no andu aya ciana tondu ciana cito mwiri wao ndukora wi na hinyo uguo muno ri icio cikunyitwo kaingi kana andu aria akuru mishine ito no me kunyito kageru neni mwana ishi kwa na kwena heho atia ri
dirisha cifate we katya uikara cihi gore ni mwe gore dirisha ni hi gore ona torete jurai atorete jurai nige ma di shukuru ri no tuga ni ma ni toni infection muno na go kushukuru no guo dirikana hado ado me hado aige hamwe no go mara hihia rera riri na no guo risk ya kunita infection kana kugia germs ino irongerereka kuona shukuru ne hado hamwe ado maruta infection kaige muno okay to shana ishi ne maikari da rumu emwe marimo ne onile kwe na mudora haya muno tondo wa heho rera igirira dirisha ine marimo ne ahigire dirisha othe meku hiyari era rio na rera rio ne rori kumarehe amanimonia age ne mara haya makoririre moko madire kiria sitagati agugwa kunyororoka gucuha gucuha na kunyororoka yumanyitira hure mwanonge nakere ni okire ni anyitireire na ni akwire infection yo kugo muno ona to koro tukeigura dirisha ya kulia twagikara tukao tugithamba moko na twitwara ciana chajo okay na noto dietiroga deino atafarira e origitani mukaru cioria ciakuno ndiracia mukira na nicio turorete gugicokereria nacio aguku deino studio muthenya wa muthi twina dagitari Naomi Mukuhi kuma Gertrude Students Hospital na ni waragi tutaririe maundu macio mari mothe ni wikorwa gutaririe makiria uria makirigitanaga wona twacokereria na cioria ciaku ndugathie haraya tuikirie oro hanini